Sipili sio karibu. Yes. Ti hakuhĩ kũndũ kũu. Ni bali. Ii. Manake si utapita Nyahururu. No hĩtũke Nyahururu no thiĩ o gũthiĩ. Wega biũ. Ii. Ii. Ndĩreciria Thũbiri is kĩndũ around 50 kilometers kuma Nyahururu. Yes. Around there. Ndiyo. Ii. He handũ hetagwo Karabai. O Karaba. Yes. Karaba o nĩ ndahona. Yes. Kĩndũ kilomita ta 5 ũtanakinya Thũbiri. En route. Ii. Yes. Rĩu kũu Karabai rĩ, aikari a kũu rĩ, nĩ andũ very progressive. Ii. Andũ manyitanaga kũna. Yes. Ii. Na nĩ mararĩ na project marabangĩte makauga atĩrĩrĩ, tondũ cukuru wa primary ũrĩa wĩho rĩ, wĩ haraihu kidogo rĩ, Irĩrĩ. Ciana ici nini rĩ, nĩ iheraga. Yes. O nĩ gũthiĩ thukuru kũraihu. Ici cia chekechea. Nasema kama watu wa Nyeri. Watu wa Nyeri hawawezi sema shule ya chekechea sababu pale kwa sh wataweka ch, pale kwa ch waweke sh. No, they can pronounce both of them. They just choose what to pronounce where. Tondũ wamera shule ya chekechea mekuga chule ya chekechea handũ mauge shi ĩrehwo mbere sh ĩtwarwo kĩ. Thutha. Akiongozwa na Wasili Mutahi wa New Normal. Akiongea kuhusu viluzi hivi hivi, viluzi havitaki mchezo. Jishuge. Ni vyema ujishuge na muweze kujiangalia. Rĩu ti o angiuma aikaria kũu Karabarĩ marakia project iri through some very andũ monete mbere, pioneers, marauga atĩrĩrĩ, community ĩngĩũka hamwe rĩ, macokanĩrĩrie wa ciringi wa ndururu rĩ, they can build a community day nursery. Oh, ehe. Yes. Make natharĩ ikuhĩ. Onokorwo kĩrathi kĩmwe kana igĩrĩ rĩ, tondũ ciana nacio ti nyingĩ ici nini rĩ, macoke maka rĩ, then they can take the government to task ĩmatũmĩre kĩ. Mwarimu. Ii, mwarimu. Yes. Ya kaunti. Kana natharĩ ikoragwo ci cia kaunti. Cia county. Yani they can take the county to task matũmĩrwo kĩ. Mwarimu. Mwarimu. Na marakĩanjia ũhoro ũcio wega na maraiguanĩra. Na nĩ rĩciria rĩega ona cukuru cianjagia ũguo. Yes. Ũgathiĩ rĩu mũprogresete ĩkagĩa rĩu ĩgatuĩka full school. Thukuru ici ciĩtagwo cia harambĩ tũgĩta ũguo cianjirie. Yes, they are big schools now. Marakĩiguanĩra wega na marauga wa ndururu wa 10 wa ngiri wa igana rĩ, macokanĩrĩrie resources mahote gwĩka atĩa? Kwambĩrĩria. Yes. Na mũthuri ũmwe na bamĩrĩ yake rĩ, marehotha marauga atĩrĩrĩ, mbere na rĩciria rĩu we Simon ngũnyite mbaru nĩ rĩega, na niĩ ndĩ ta mũthuri ũikarĩte gũkũ mũno, ndirĩ na ciana natharĩ, no nĩ ngaruta rori 2 cia mahiga. Nĩ wega. Karuhihe. Icio ikĩrĩ na foundation. Asante sana. Nĩ njĩrwo mũgabatara 9 kana 6. Mũndũ ũngĩ nake angĩrutĩra ingĩ 2 rĩ, Yes. mwako wa mbata. Mũthuri ũcio ananagio mũri. Tondũ nĩ arutaga wĩra kwa mũthuri wetagwo mũri wa marori. Rĩu mũri rĩ, itũra rĩikara thĩ marauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũngĩruta nginya kũruta rori ciake 2 tũtarutĩtio na ndururu rĩ, Irini. nĩ wega mũtumia wake tondũ nĩ akoragwo turĩ wa maũndũ maingĩ rĩ, ehokerwo mbeca irĩkũ? Mbeca ici. Yes. Mũtumia wa mũre kũratuĩka nĩwe kwĩhokerwo kĩ? O nĩwe kwĩhokerwo kĩgĩna. Yes. Na nĩ marahothanangĩtie mbeca wega over the past few months, tondũ matuanĩire o mweri o family. Na kũrerwo gũtiramakania kana wĩna mwana natharĩ kana ndũrĩ, tondũ generation yanyu no ĩgateithĩka at one point or the Ii, or the other. Or the other. Ii, tondũ no marakĩheo ciana. Yes. Mũtumia mwarĩ ta ũyũ ũrakĩneo kĩgĩna kĩgĩna kĩgĩna. Yes. Nake aneo rĩ, nĩ ehokaga mũthuriwe mũno. Akamũne akamwĩra iga mbeca irĩkũ? Iga mbeca ici. Yes. Nĩ rĩu nake mũrĩ rĩ, aracemwo nĩ kĩndũ gĩtagwo financial constraints, hali maarufu changamoto za kinini, za kifedha. Arauga tondũ mbeca icio irendekana in the next 3 months nĩguo project ĩgũ kick off rĩ, no ambe a hive. Cia mũrandi. Ngiri ici 170 anetwo so far rĩ, ambe a hive 150, akwamũre ha. Akwamũre handũ mĩeri 3 ĩtanathira. Egũkorwo ecokanĩrĩria. Ndio. Rĩu rĩ, Nĩguo mũndũ ambaga kwĩhenia. Na nĩ kwĩhenia kwa ũma tondũ rĩrĩ, Mĩeri ĩyo ĩrĩ yathira rĩ, bado ndaronete njĩra cia kũrembas. Na nĩ mbeca cia mũingĩ nĩ njũru. No nĩ njũru. Ũngire mbeca cia mũingĩ nĩ cihũragwo maita matatũ, ararĩire mirioni itũ. No ngĩmuona hau. Rĩu thĩna ũrokeire rĩrĩ, nĩgetha mbeca ici ciũke kũrandũrwo rĩ, ciumia ta igĩrĩ hĩtũku rĩ, mũrũwe wa mũrĩrĩ nĩ agũranĩte kũndũ gwĩtagwo Turuturu. Yes, nĩ marathiĩte kĩ? Gũkĩracia. Kĩmenya mũciĩ na kũhanda ithĩgĩ. Mbeca cietio rĩ, ndwĩhanjagia karũgano. Ndĩmũgeithie oro rĩngĩ. Officials. Nĩ ngwenda kũmwĩra mbeca cianyu itirĩ kũndũ ithiĩte, no kwa ihinda rĩrĩ tũtirĩ nacio. Ũkona secretary ainamĩte ibuku-inĩ ya posi. Nyina yakwa gĩtatwĩre rĩngĩ ũguo rauga. Andũ othe magatuĩka alert. Ona mũndũ ũrĩa ũngĩatarĩria mbeca icio wega, nĩ mũthuri ũyũ tũikarĩte haha nake, ũyũ twĩ nake mĩaka 30. Mũkũririkana na tũmbe tũmũcokerie ngatho. Tũthiĩ twagĩa mweke wa kũmũcokeria ngatho kuma mũtũsapoti kĩhiko-inĩ gitũ mĩaka ĩyo 30 mĩhĩtũku. Wanjia ng'ano. Aca, mũndũ nĩ acokagia makinya na thutha, ũkaririkana andũ manarũgama nawe. Tũtingĩriganĩrwo wa Fred nĩ watũheire Chevrolet yaku. Aca, coka mbeca-inĩ, tigana maũndũ ma ihiko. No kũgweta nĩ wega mũndũ na mweke ta ũyũ akaũhũthĩra wega. Haha tũraria ũhoro wa mũrandi, ti ihiko. Na nĩho ndĩ, nĩho njũkĩte. Tũthiĩ o kahora, tũrĩ andũ tũtirathama. Tũtigire na mũthenya mũgima gũtinda gĩikaro. Tũtirathama kũndũ gũkũ, reke twarie oro kahora tondũ tũrĩ atũri mũno. Wanjambi haha ndona tũrĩ atunya haha, ici mbia nĩ thiu. Aca, ũrĩa kũrekĩkire, kũragĩire gabata ka nahi nahi. Tũtinoya mbeca ciothe cianyu harĩ 170, na nĩ ngwenda kwamba kũria secretary kana nĩcio cirarĩ ho. Nĩ tũramenya nĩ 170, tarĩria harĩ 170 ici, he 150 cirĩ o handũ. Ha. Ithe wa Kogi rĩ, he sako makoragwo nayo, nĩ arorete gũtahwo kidogo. Tũrona tũtingĩ tondũ no inyuĩ tũngĩta tũngĩtahwo rĩ. Oho, mũrona mwambe muoye mbia citũ. Ehe, ehe. Tũtinayo ciana ũru. Nĩ ũru. Aca, tũtiarĩ na ũru. Nĩ ndĩrenda twerewane kidogo. Mũngĩkoya mũtatũrĩtie rũtha nĩkĩ? Na mũthuri guo nĩkĩ akirithĩtie haha ũguo, na nĩwe mũrĩi wa mbeca citũ? Nĩ ũgwetaga mũno, tũtiendaga arie ri. Nĩkĩo njugire wakogĩa heane ũhoro. Onake nĩ ndĩkĩmũhete kĩrĩa kĩraũni kĩu. Tũtingĩkĩaria tũrĩ erĩ hamwe. Rĩu nĩ mũgũgĩtuũmĩrĩria. That statement. Aya official maramba gwĩtana kando. Atĩ nĩ mũgũtũmĩrĩria, that is the beginning of a long case. Maramba gwĩtana kando. Maracoka, ehe, tũramomereria ihinda rĩigana atĩa? Ngwĩciria rĩu tũraria ũguo tũrorete kũingĩra Novemba. Mbere ya gĩthurano no tũkorwo tũmuoneire mbeca icio. Tumwe marauga atĩrĩrĩ, mbeca citũ muoe mũthiĩ mũkaracie nacio turuturu, mũtũhĩngĩra tũrũgano twa aruburera urera ũrĩa mũrarĩ na mathĩna na mũrathiĩ kũhanda ithĩgĩ na mbeca citũ. Tũmũracĩrie ĩka, tũkamũracĩria kĩa hinya, tũmũgũranĩre. Urera urera. Ng'ano ici cia wa mũnu athirĩ. Nĩ mbia mũkũrehe. Tũmũracĩrie ithuĩ nĩ mũingĩ ũcio tũrakĩracĩria na yũke gathambagie indo mĩciĩ itũ yothe, tondũ nĩ twakĩgũrana mbeca cia ciana cia natharĩ, mũthiĩ mũgũre mũndũ mũgima. Matunye ngenge. Na mũthuri arakiuga atĩrĩrĩ, mũrĩ tũtikĩrĩ na wĩki ũngĩ. Ũguo nĩguo gũtariĩ, na twerirwo ma nĩ marekagĩrĩria mũndũ. Tũtiramũrekia. Tũtiramũrekia, tũrathiĩ nginya gwa cibũ. Kĩu ũratahagwo rĩ, nĩkĩo tũgũtaha. Gathuri kamwe karauga Ũtambi kabuĩrĩ ga kũruruma kabiũ ĩkĩanjia. Mũrandi wa natharĩ nĩ wambĩte kũrũgama pending. Wetereirio kĩgĩna kĩrambire kunithio. Ai, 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 ai. Urera ure. Urera urera. Thaa 7:43. Kameme.